Good, thengio mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ marĩkia na Mheshimiwa Mwangi, MCA wa kũrĩa Gĩthũrai. Rĩu nani reke ndonye itũra rĩa Karen, gũkũ ngũkora CEO wa thukuru ĩgwĩtwo Air Travel and Related Studies, Mr Charles Gakuo, oka nĩgetha atũthomithie gĩthomo gĩa bata mũno kũrĩ we mũrutwo ona kũrĩ we mũciari, gĩthomo kĩa rĩrĩ na ndauga nĩ gĩa bata mũno harĩ ithuĩ, kĩa mawĩra ma ũgendi na mawĩra ma moko ona kũrĩa mĩkawa-inĩ. Ndikana nĩ ũramenya atarii no nĩ maroka kwa ũingĩ mũno Kenya, nĩ marongerereka na mĩkawa mĩnene mĩnene no gwakwo ĩrakwo gũkũ bũrũri-inĩ. Waigua atarii nĩ maroka mũno, ũkamenya mau nĩ mawĩra marongerereka. Waigua mĩkawa mĩnene mĩnene nĩ ĩrakwo, ũkamenya macio nĩ mawĩra marongerereka, na mawĩra macio mendaga mũndũ ũthomeire. Mr Charles Gakuo, good morning. Kamau, ũkwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Ndaigua handĩcĩkio rĩ. Ĩ, nĩ ya guoko kwa mũndũ rĩrĩ. Ĩ, ũthiangĩte ma five star, ma seven star. Ũhoro? Ndirĩ na ũru. Ndauga njũke. Ah, ngeithanie. Na he andũ kĩrĩra. Kĩa ũrĩa niĩ njũĩ. Na ũrĩa njũĩ, Kamau rĩ, nĩ njũĩ ũhoro wa maũndũ ma ũgendi, maũndũ ma mĩkawa, maũndũ ma nyanja cia ndege. Ĩ, kuma ndĩ na mĩaka mĩnini mũno, 8, nĩ ũndũ wa my grandfather ndũrangwĩraga, 8 years. Nĩ ũnjĩrĩte ũguo. Ndanathiĩ ĩndĩ kanini akahoera handũ ngari-inĩ ya tua rĩrĩa na ageni anini ta erĩ ũguo, twara Masai Mara, Ngorongoro, Serengeti, nginya Tanzania kũu kũraigua ngĩgweta Lake Manyara kũu guothe. Nĩ ũthiĩte. Rĩu niĩ rĩ, niĩ ti ũndũ ũngĩ njũĩ, Kamau. Nĩguo, ũĩ maũndũ ma ũgendi, ũĩ maũndũ ma mĩkawa, ũhoro wa kothi icio. For the last 33 years. Nĩguo, good. Rĩu rĩ, Nĩ ũngĩ tiga wa gũthomithia ciana. Karibu sana, Bwana Charles Gakuo. Nĩ ũndũ wa mwĩroreri wanjia kuona Inooro mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ wa kuona, ararigwo kaĩ Kamau weta mũndũ egwĩkĩra ta kĩmbirarũ Ta kana mũmbirarũ. Tareke tambe wĩtambũrũkie ĩ, mambe makũmenye Charles Gakuo nũ, akoragwo kũ, arutaga wĩra ũrĩkũ. Okay. Ah, mwĩroreri, njĩtagwo Charles Gakuo. Charles Gakuo nĩ managing director kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa college ĩtagwo Air Travel and Related Study Center, ĩ kũrĩa mũciĩ wa Karen, Nairobi. Na cukuru ũyũ wa Air Travel and Related Study Center nĩ cukuru tũrutĩte wĩra mũnene mũno, Kamau, tondũ kuma ndarĩkirie cukuru kũrĩa Kenya Utalii College, nĩ ndaruta wĩra ũngĩ. Na thukuru ũyũ wakwa nĩguo the only one member wa International Air Transport Association. Tũ nĩ kĩama kĩa ndege ciothe cia thĩinĩ wa thĩ. IATA. IATA rĩ kũrĩa Montreal, Canada. Koguo kũrĩa gwitũ cukuru rĩ, tũtutaga wĩra wa local qualifications, tuonaga local certificates and diplomas. Tũrutaga wĩra atĩ diploma ĩrĩa ũkũheo warĩkia mĩaka yaku 2 nĩ ĩtĩkĩrĩkanĩte thĩinĩ wothe, thĩ ng'ima. Twathiĩ nayo diploma ĩyo Dubai, Kamau, kana ũthiĩ nayo America, ũthiĩ nayo UK, nĩ ĩtĩkĩrĩka, it is recognized. Na kwĩna kĩama, kwĩna another examination ĩtagwo ICM ya kũrĩa London, Ngeretha. Ĩyo nĩ ũhoro wa, nĩ examine ũhoro wa mĩkawa, ũhoro wa kũruga, ũhoro wa maũndũ macio mothe ma mĩkawa. Ĩyo nayo onagu onayo wagĩa na diploma ĩyo, Kamau, anywhere in the world world. yonekana, wamĩonania ũguo, wĩ wĩra. Wĩ wĩra. Na Gakuo gathiĩ na mbere na maũndũ mangĩ maingĩ makuga atĩrĩrĩ, ciana cia Gakuo rĩ, itikũrekererio ciarĩkia. Akahingũra kambuni ĩngĩ under the Ministry of Labour, ĩtagwo under National Employment Authority, ĩtagwo Aviation and Hospitality Solutions Limited. Ĩyo nayo rĩ, nĩ ya gũtwara ciana citũ nja ya mabũrũri marĩkia. Rĩrĩa aciari akwa atĩrĩrĩ, tondũ tũkĩrĩ nao na arutwo arĩa marĩkĩtie cukuru hau kabere, atĩ rĩu rĩ, tũhingũrĩte Serbia. Serbia nĩ kũrĩa ĩtagwo Yugoslavia. Twatwara ciana kũu. In the course of next week na next week but one, mũndũ wothe wĩkĩte air cargo, wĩkĩte cabin crew, wĩkĩte travel and tourism, twĩna openings kũrĩa Dubai na Qatar. Koguo Gakuo rĩ, na njĩra nguhĩ kana nini rĩ, ndoĩ maũndũ ũyũ ũndũ ũngĩ. Oĩ gũthomithia Gũthomithia. na gwethera mwana wĩra. Mwana wĩra. Good. Na yugaga atĩrĩrĩ, ka grade nĩ ya A, ka yarĩ na B kana C kana D kana E, rehe mwana kũrutĩra wĩra mwega. Thank you mũno, Charles Gakuo. Namba cianyu cia thimũ hihi nĩ nĩ Namba ũndũ wa- yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590. Charles Gakuo, cukuru witũ nĩ Air Travel and Related Study Center. Namba itũ ya thimũ nĩ 0721 380 590. Na cukuru ĩ Karen. Gũkinya gwitũ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Woyaga namba 111 kuma harĩa Railways, ũkaigĩrwo Karen Shopping Center. Hau Karen Shopping Center rĩ, he mũkawa wa Java. Hau twĩna shuttle itũ hau, ũkoywo ũgatwarwo cukuru. Twarwo thukuru. Ũgeka inquiry ciaku, ũgacoka ũgacokio harĩa for free. Nĩguo, nĩguo. Good. Maũndũ nĩ mega, Kamau, na tourism industry ũrĩa kũhana Kenya nĩ njega. Nĩ ũkĩte wega. It is good. Rĩu reke ngũrie kĩũria haha, Charles Gakuo, tondũ ndona woka na rĩ Na ngerenwa. Kana ngerenwa ta iria irahotanirwo kũrĩa Tokyo, kũrĩa mahenya-inĩ marĩa mararĩ kũrĩa Japan. Ici nĩcio gold medal ciakwa. Tareke ndare gold medal ici: 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9, na ingĩtua gũka nacio, Kamau, no njũkire na pick up ũndũ wa thaa ici na mĩaka. Ndoka na ya 2022. Kwĩna 24 haha. Kwĩna 25 wĩha. 25. Ĩno. Ĩno 25 ya mwaka ũyũ. Ici nĩ cia kĩama kĩmwe rĩu icio ũrona. Na kuma the year 2008, Kamau, kĩama kĩa ndege ciothe cia Kenya, cia the world, kana nĩ Kenya Airways, kana nĩ Qatar, kana nĩ Etihad, kana nĩ Emirates, kana nĩ Singapore Airlines, nĩ members ya IATA. Kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩheaga cukuru witũ wa Air Travel and Related Studies Center ngerenwa o mwaka O nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mwaka. maroraga ciana ciaku nĩ cigana ũra enroll, irahĩtũka atĩa, diploma ĩrĩa maheagwo nĩ coded, atĩ nĩ mekwenda kuona atĩ mwana ũcio wathomeire gwa Gakuo kũrĩa Air Travel and Related Studies Center araruta wĩra Qatar, araruta wĩra Singapore Airlines. They can tell that. Koguo absorption capacity ya ũrĩa andũ aku marona mawĩra o ũrĩa marĩkia cukuru rĩ, it matters. Nĩkĩo kũheo ngerenwa ici. Tareke hutie ĩno ya thahabu. Na nĩ nditũ. Kĩhutie thahabu ĩyo. Nĩ gakama. Hutie, ndahota nĩ gakama. Na ndũgagũithie thĩ. Nĩma nĩ gakama, ndingĩgoithia. Nĩ kiro na nuthu. Na nuthu. Na nuthu. Award of recognition presented to Air Travel Related Studies Center Kenya, ATC Premier 2024, in recognition of outstanding performance in delivering IATA training programs in 2023. Kahoro kĩrore. Director General IATA na Director IATA Training. Nona. Nĩ ũhoro mũnene. Congrats. Ĩno no ya ĩno nĩ ya mwaka ũyũ. Ĩno nĩ ya The most 2025. recent. Ĩno ya 2025. Our yumĩte kũrĩ Authorized Training Center, Premier IATA. Award of recognition. IATA ya Travel Related Study Center Kenya. Na ĩkahũrwo kĩrore nĩ Director General aretwo Willie Walsh. 1st of January 2025. 2025. Koguo Congrats. mwaka ũyũ wothe. Thank you very much. Rĩu nayo ĩyo nĩ ĩngĩ. This is Can ici nĩ cia Canada. Ĩyo nĩ nene. Nĩ nene. Ĩno nĩ ya kĩama. Ĩyo nĩ tũnyite ithuerĩ. Ĩno nĩ ya examiners a maũndũ ma mĩkawa. Kana nĩ food production bici, kana nĩ hotel management, kana nĩ front office, arĩa a reception, kana nĩ arĩa a kũheana gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, mekĩte food and beverage management, kana nĩ a pastry, marugaga makeki, mĩgate, maũndũ mangĩ ta macio ma mĩtu ya ngano. This is it. Kaĩ gĩna rũri ta rwa taito. Ĩno taito ĩ mũhuko, Kamau, ĩno ĩ mũhuko kũrĩa wagakuo kwa Air Travel and Related Studies Center. Nĩguo, pongezi. Pongezi Na nĩ sana. nyingĩ nĩ Na nĩ wagĩciona. nyingĩ ciothe nĩ 9. Nĩ 9. Ngerenwa 9 iria cihetwo thukuru Na ĩno wa nĩ Air Travel and Related Studies Center kũrĩa Karen. Ĩyo nayo ĩrenda kuga atĩa? Ĩno rĩ, ĩno ti ngerenwa, ĩno nĩ license, atĩ Gakuo arĩkia kwanjia cukuru na gũthomithia ciana ciake, nĩ etĩkĩrĩtio arĩ na kambuni tofauti ĩtagwo Aviation and Hospitality Solutions Limited. Ehe, no na ĩ gwitũ Air Travel Building off Rhino Rhino Park Park Road, Road, Nairobi. Karen. Marũa wĩ mũhe ma gwetha wĩra, na marũa maya maheanĩtwo nĩ National Employment Authority. Authority. Na tuka make sure atĩrĩrĩ, ciana citũ ciathiĩ kũrĩa kũruta wĩra kũrĩa nja rĩ, metigũkorwo na kaũgwati ona kanini, na mangĩona gathĩna rĩ, mena backup. Nĩkĩo waheo certificate of membership. This is to certify that Aviation and Hospitality Solutions Limited is a member of the Association of Skilled Migrant Agencies of Kenya. Angĩona kaũndũ gothe menja wa bũrũri rĩ, Ĩĩ. nĩ agitĩre nĩ kĩama gĩkĩ. Oh, haiya, nĩguo gũthiaga. Nĩguo gũthiaga, no nginya ũgakorwo na backup, tondũ you are an individual, wĩ mũndũ kĩũmbe, Kamau. Nĩguo, ĩĩ. Ũkona kaũndũ kũrĩa rĩ, nĩ kwenda stronger force. Nĩyo rĩu this kind of an association. Good. Rĩu rĩ, nĩ kothi irĩkũ ici ci kwanyu? Nĩ kothi irĩkũ tũgũthoma nĩgetha mwana ũyũ wĩ mũciĩ rĩ, wonaga ta atangĩtuĩka mũndũ rĩ, mũciari ũyũ wonaga mwana wake ta atangĩtuĩka mũndũ rĩ, wamenire Kamau wake rĩ, wamenire Charles wake rĩ, Wangarĩ wake na Wambũi wake rĩ, amwĩre rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũgũthiĩ gwa Gakuo. Kothi nĩ 8. Irarĩ 3 the other day, rĩu nĩ 8. Ngũcithiĩ ona ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Ĩmwe. Ya mbere rĩ, nĩ hotel management. Hotel management. Manager a mĩkawa. Ĩ, ndĩmonaga. O monaga. We, ĩ, Na nĩ mĩkawa ya ndĩmonaga. five star. Tugaga ithuĩ ũhoro wa four star, five star. Five star hotel. Kempinski, Radisson, ndwagĩciona ĩ kĩndũ ko nĩ Hemingways kũrĩa kwa matako ĩtagwo Kĩmenyi. Hemingways ya Nairobi mena ĩngĩ Eden, Hemingways ya kũrĩa Watamu, five star hotels, manager a mĩkawa teyo, tondũ nĩwonaga our standards are very high, Kamau. Twenda kũruta kĩndũ kĩega. Nĩma. Na kothi citũ ciothe nĩ cia mĩaka 2. 1.5 years kĩrathi ĩtagwo theory, no ũkĩenda practicals within kĩrathi o hĩndĩ ya hĩndĩ ya theory. Na the last 6 months, Kamau, nga guarantee industrial attachment. Oh, Practicals yonaga nĩ mũkĩandĩkwo atĩ to whom it may concern, ateithia Kamau wa Kang'ethe eke attachment yake, aga gwĩka ndaka graduate rĩ, aca, ithuĩ we guarantee. Ndĩna network nene mũno, Kamau, for the last 33 years. Koguo ĩyo nĩyo kothi itũ tũheanaga ya mbere, and we guarantee attachment. Hotel management. Hotel management. Mũkuoya mwana ũhĩtũkĩte atĩa? Ah, wa A andehere okay, wa B okay, wa C okay, D okay, E okay, provided ena passion. Kaũndũ kau ke ngoro-inĩ yake, ge thĩinĩ wake, ĩyo nĩyo ĩtagwo passion. Hotel management. Kothi ya Years. kerĩ, 2 years. Kothi ya kerĩ nĩ food production. Food production nĩ kuga? Na nĩyo ĩtagwo culinary arts chef. Oh, gũtũrugĩra. Kũruga, tũmathomithagia Indian cuisine, African, American, Italian, any kind of cuisine, irio ciothe cia kuma anywhere in the world, tondũ ageni aitũ magĩũka Kenya rĩ, they come from different parts. Arũme nĩ mathomaga kũruga? Kamau, 8 out of the top 10 chefs a thĩinĩ wa thĩ nĩ arũme. Ĩĩ. Na andũ makorwo makĩmenya atĩ ĩno kothi rĩ, in many cases ona arĩa makoragwo mena mbia nyingĩ, mũcara kũrĩhwo rĩ, nĩ chefs, ona ũgĩcompare na hotel managers. In many cases. Ndĩũ mũndũ no eciria atĩ rĩu waigua atĩ nĩ chef, mũndũ eciria nĩ gũthiĩ gũthinga waru na gũthandũra mbembe. Kĩndũ gĩothe nĩ computerized. Na kũhuha mboco. Aca, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na gũthura njahĩ. Na mũkombi, aca, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ kanyamũ ka, it is a profession. Nĩ It kũruga is a trade. waciĩta Cuisine. Cuisine. French, Italian, American cuisine. Cuisine. Ĩ kĩndũ kĩharĩrĩrie. Hatirĩ handũ ũrathiĩ Ti macakura. Kanyamũ kega kamwe. Atĩ gũkima kĩrĩa. Ĩ kĩndũ ti maĩ maingĩ gwĩkĩra. Tũtũra twĩragwo nĩ andũ good things. Ti gũkima marigũ. Timo marakimwo. Italian, Italian. French, American, African, German. German, any kind of Spanish. atĩ mũndũ ũcio arĩa pizza yake, Mũitaliani ũcio arĩ Amĩrĩre Air Kenya. Tuge Kenya, Naivasha. Akoiga o ũrĩa kũrĩa gwitũ Milano kana Turino, kana Roma, o ũrĩa ĩrĩa ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, o ĩno nĩ njega. Nĩ Tondũ Ndĩtete. athomeire kũrĩa Air Travel and Related Studies Center. Food Natete. production. Food production ĩyo Mĩaka yake. igana? O tayo 2 years. Mĩaka 2. Kothi citũ ciothe cia 2 years. 1 year and a half kĩrathi, 6 months industrial attachment. Kothi ya gatatũ? Banqueting and events management. Ĩno nĩ ĩrĩkũ? Ĩgetagwo tene outside catering. Thikũ ici nĩ ũkona igongona rĩaku kama gũkwenda kaũndũ kaharĩrĩrie wega. Rĩu twatĩrĩirie andũ atĩ mũndũ ũcio ekũruta wĩra ũcio wothe, akorwo nĩamenya ũhoro wa transport, coordinate transport, nĩoĩ ũhoro wa protocol. Mĩraũ ĩrĩa waragia ũhoro wa mĩraũ all the time ĩyo protocol. One, kwanja protocol. Protocol. Ũrĩa gũgũikarwo ũrĩa gũgũikarwo, igongona-inĩ, yeah. itĩ ikuma nakũ, keki gatinio atĩa, order andũ makaria atĩa, that order irio ika display wega, maũndũ ta macio mothe, the whole event. Rĩu atĩ Kamau agĩetera event igongona rĩake, nĩ aramenya atĩ nĩ ithondeke nĩ Ta rĩu mũndũ ũngĩkorwo na professional. rũracio, Ĩ, ngurario, rũracio, kwĩna ngurario, ũhiki, maũndũ macio kwĩna mothe, graduation. kũratinio kĩande, One. macio mothe. Ũkane mũndũ ũmwe wĩra Mũndũ ũcio. ũmwe ũhoro ũcio wothe akarĩkia. Ko kwĩna licenses, kwĩna permits irendekana, maũndũ ta macio mothe, one person. Wĩra ũcio nĩ wake. Wamũnengera ũhoro ũcio, wĩra ũcio rĩ, you are good. Yeah. Good to go. We ũkeherwo nĩ stress. Nĩ stress. Rĩu kuma hau tũgagĩthiĩ kũrĩ course cia travel and tourism. Tũtanathiĩ harĩ travel rĩ, hotel management, food production, banqueting and event. Event management. Tũririkanie kũrĩa mũrĩ na namba cia thimũ, Air Very Travel good. and Related Studies. Air Travel and Related Studies Center, A Karen, na nĩ cukuru full boarding. Ndoigire atĩrĩrĩ, Kamau, ngwenda kaũndũ full boarding nĩguo rĩrĩ mwana ũcio ndĩramũthomithia kũhĩtũka igerio ciake peke yake, ona mĩtugo ciana icio ndĩrenda gũcithomithia thaa 10 cia ũtukũ, nĩ kwenda gwĩka atĩa? Gũthomithia. Tondũ nĩ boarding. Ta rĩu thaa 5 oka gũkũ studio imara kĩrathi Ĩĩ. kuma thaa 4 cia ũtukũ, kuma thaa 10 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũciũ. Ningĩ wĩ nao hau rĩ, nĩ Wĩna ũkũhota hau, nĩ kũmonita mĩtugo kũmonitor. yao, nĩ Mĩtugo, ũkũmarũnga. Nĩ ũkũmarũnga, nĩ ũkũrora atĩrĩrĩ, grooming yao ĩhana atĩa, nĩ mara keep time, tondũ maũndũ maitũ nĩ ma time, no ta gũkũ kwa media. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590. College ĩtagwo Air Travel and Related Study Center, Karen. Nĩguo. Ũkoya namba 111, gakũiga harĩa Karen Shopping Center, hau Java restaurant, ũgakuoya hau kinya cukuru for Asante. free. Nĩguo, nĩguo. Rĩu rĩ, mũroyana rĩ? September nĩ ĩrathiĩ na mbere, nĩ September nĩ ĩrathiĩ na mbere. So far twĩna space itigarĩte ta 34, na the whole of October twĩna intake onayo, na tũkuoya ciana ingĩ 105. Nĩguo. So Nĩguo. the spaces are there. Kuma hau andũ moke andũ moke rĩu September na October, tondũ rĩu no January. Mũciari ũkebangĩte atĩa, ũkeharĩria tene tondũ hihi wa marĩhi? Kamau, nyendaga gwĩka ithabu ihũthũ, 45,000 shillings o mweri, nĩ 1,500 o mũthenya. Ĩhĩ, nĩ 1,000. 1,000, sorry, Ĩni. ngiri a thousand. 1,000 1,000 na 500 o mũthenya. 1500 500 o o mũthenya, mũthenya, tondũ nĩcio ũcokaga atĩa, 45,000 Thousand, yes. o mweri. Mwana ũcio ndĩmũhe irio, ndĩmũhe breakfast ya kĩmũkawa, tikĩrĩ mũkawa, 10 o'clock tea, ndĩmũhe lunch, ndĩmũhe irio cia ndĩmũhe 4 o'clock tea, na ndĩmũhe dinner. Okay, 7 days a week. Njoke ndĩmũhe handũ ha gũkoma, ndĩmũhe maĩ nĩ mahiũ, ndĩmũhe security, ndĩmũhe WiFi. Kuma hau ndĩkĩmũhe kĩrĩa kĩamũrehire cukuru, nĩ mathomo. Andũ meke mathabu macio. Wona nĩ ũraceverwo. 1500 akompare na mũndũ wĩ boarding, mũndũ wĩ day. Mũndũ wa day no nginya amũkĩmwethe wa gũkoma, nĩ akũmwethera irio, nĩ akũmwethera transport ya gũkaga cukuru every other day na gũcoka, maũndũ mothe ma mohoro wa jamu rĩ, na kũgoma kwa matatũ rĩ, ithuĩ tũtiũĩ kĩu nĩ kĩ. Andũ meke mathabu macio wega. Haya, good. 1500 Nĩguo, nĩguo. per day. Kana wĩ mũndũ wa mũcere, kana wĩ mwendia wa matumbĩ kana nyama, kana ũrĩmaga mbembe, tũgacikonivati. Mwana agathoma. Mwana agathoma. Rĩu rĩ, egũkorwo thukuru, egũkorwo thukuru ihinda rĩigana atĩa, nĩgetha eke atĩ nĩgetha akainũka kuona aciari hihi? Saturday na Sunday me free. Mũndũ ũkwenda na nĩ makĩinũkaga, no ndiona irio citũ nĩ njega, ndiona makĩinũka rĩu othe, nĩona magaikaikara we, no nĩ magĩthiaga mũndũ ũkwenda. No nginya macoke Sunday nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Monday nĩ mũthenya wa gĩthomo. Gĩthomo, Na gĩthomo gitũ rĩ, tigira wĩra gwa atĩ wĩna lesson ũmũthĩ, rũciũ ndũrĩ, aca. 8 o'clock rũcinĩ kinya 4 hwainĩ, Monday to Friday. No weekend rĩ, matikĩrĩ free. Haya, good. Tũthiĩ kothi namba 4. Travel and tourism. Nĩyo yaku ĩno? Yakwa nĩ tua guide. Oh. No nĩ thomithagia nginya travel and tourism, thomithagia. Travel and tourism nĩ arĩa mathondekaga karũgendo karĩa ageni megũka, gathondekwo tene. Mũgeni agatũmagĩra Ũrĩa arenda, arĩ kĩrĩa arenda gũka, kĩrĩa arenda gũka kuona Kenya. Rĩu we nĩwe consultant Kamau, kamũbangĩra atĩ wakinya Kenya hwaĩ-inĩ ũgũthiĩ Sarova Shaba kũrĩa kwa matako etagwo Marcos. Kuma Sarova Shaba kũrĩa Thamburu ũkĩre Sweet Waters, kuma Sweet Waters ũkĩre Nyĩrĩ kũrĩa The Ark, kuma The Ark ũke na ũke Naikuru, Naikuru ũke Naivasha, Naivasha ũrĩkĩrie na Masai Mara, ũrĩe dinner yaku ya carnival, ũcoke kũrĩa kwanyu mũciĩ wĩ mũkenu. Thabarĩ ĩbangagwo na kaũndũ keho atĩrĩrĩ, ndũngĩanjia na Masai Mara ũrĩkie na Naikuru, ĩtagwo Aca. anticlimax. Magathiĩ o kaũndũ kagĩrĩte. Kagĩrĩte. Koguo nĩ kũndũ mera gũthiĩ na ndege ĩtagwo ticketing, ndege ĩkorwo nĩ Jambo Jet ĩkamũtwara Mombatha kana akĩmũtwara kũrĩa marathiĩ Malindi, ũgathondeka rũgano rũu rũrĩ rwega. Travel and tourism, nginya kwĩyandĩka nĩ ũkwĩyandĩka Kamau. Nĩ Ĩ tondũ- mũndũ angĩyandĩka atĩa? Wĩna ũkũhingũra kambuni yaku wĩ website. Nĩ ageni matiũkaga gũkũ Kenya, matiũkaga, ageni makorwo marĩhĩte me kũrĩa, na ageni matiũkaga Kenya gwaka wabici gwaku, mokaga gũthiĩ kũrĩ national parks, national reserve, gaspace kanini, gaspace kanini mũno gakwende nĩ enough. Ũke kũrĩa ya travel ũthomithio wega, to nginya wandĩkwo. No wĩyandĩke. No wĩyandĩke. Ũrabatara o ga space kanini na ũkorwo na computer, Computer, wifi. Wifi, na of course Thimũ licenses. njega, Wĩyandĩke. Rĩu ageni magĩkinya Kenya rĩ, rĩu moyagwo nĩ gakuo. Kothi yake nĩ tour guiding. Tour guiding nĩ kwĩra mũgeni atĩa? Tour guiding nĩ rĩrĩ, nĩ gũtwara rĩu mũgeni ũcio Masai Mara, Amboseli, Tsavo, kũu guothe ũkĩmonagia ũhoro wa nyamũ, ũhoro wa ũndũire witũ, ũhoro wa mĩtĩ, ũhoro wa nyoni, nĩguo mũgeni ũcio akiuma Kenya akorwo nĩ mũkenu. Ndikana wonaga atĩ tour guide rĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ akoragwo na ageni acio 95% of the time. Yeah. By the way rĩ, na ĩno nĩ kothi ya bata mũno, tondũ ta rĩu rĩ, ta rĩu he hĩndĩ ndecirĩtie gũthiĩ Gĩthumo. Ĩni. Nĩũĩ, na ti kũndũ njũĩ. Githĩ ti mũndũ wĩ kũu ngetha? Nĩ ũkũrĩa ngee Ah, kũu. kĩnjĩre atĩrĩrĩ, kĩnjĩre tondũ nĩwoka Gĩthumo rĩ, gũkomagwo kũna, Gũkomagwo kũna. gũthiagwo kũna, kana tiguo? Nĩguo Kitimikai, gũthiĩ Ndere Island, nĩ ũgũthiĩ kũu guothe. Mũndũ ũcio githĩ ndekuona mũcara wake hau? Etagwo tour guide. Mũndũ mũtheru, mũndũ wĩ ũhoro wa Kenya, mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Tour guiding ĩyo nĩ kothi ĩngĩ tũkoragwo twĩ nayo. Na onayo gũthomwo mĩaka ĩyo Ĩrĩ mĩaka ĩrĩ, O, one ciothe and nĩ a half, mĩaka ĩrĩ. 1.5 years kĩrathi, 6 months industrial attachment. Toko ũrenda mũndũ wĩna grade ya igũrũ mũno haha? Ndakwĩra, nona haha ngoro hau wĩtagwo passion, ĩyo ĩyo nokĩo kĩndũ kĩrĩa ngoragwo ngĩrora, tondũ Ĩyo nĩyo ya ona korwo nĩwagĩire ĩ na ndũrĩ ũhoro wa ndũkwenda ũhoro wa kũruga kana ũhoro wa tour guiding rĩ, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Kothi ya gatandatũ. Ĩtagwo air hostess. Air hostess rĩu ti airĩtu aya nyonaga kũrĩa ndege-inĩ. Nĩ air hostess, ĩtagwo cabin crew, ĩtagwo flight attendant, ĩtagwo flight steward, the same thing. Nyarari. Ũhoro mũnene. Araihu nĩguo makorwo marũgama ũguo, makorwo nĩ Kamau wakang'ethe kũrĩa thutha aretia mũhehu ũmwe, agakĩnengerwo mũhehu wake. Agĩthiĩ Guangzhou. Agĩthiĩ Guangzhou, na machines na magogo ciakĩrĩte harĩa. One athiĩ Turkey holiday. Athiĩ Turkey holiday, akaigĩrwo gĩtumbĩ gĩake harĩa, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩguo thabarĩ yaku yakorwo ĩkĩrĩ ĩrĩ comfortable. Njega, nĩma, nĩma. Aha. Nginya gũkorwo nĩ atumia. Ona anake. It is an equal opportunity employer. Kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu, othe no matuĩke cabin crew, air hostess. Ndiũ kana wonaga ũgĩthiĩ ĩnĩ ndege ĩnĩ Kenya Airways, Emirates, KLM, Etihad, Turkish, ndũkaga mũ Kenya na ingĩ nĩ agakuo, ndũkaga mũ Kenya wĩ ndege icio thĩiniĩ, tondũ Kenya makoragwo they are good, they are hard working, they are cheerful, maũndũ macio mothe. Ũgakora atĩ mũndũ ũcio nĩ arahota nĩ areka atĩa, they are sought after nĩ ndege cia kimataifa. Rĩu rĩ, ũguo nĩ kuga ona rĩrĩ mwana aroka rĩ, nĩ mwendaga agĩthoma rĩ, nĩ mũmwĩkĩraga maũndũ mau. Macio mothe every Thursday no To ta be rũciũ. cheerful. Maũndũ macio mothe, cheerful, outgoing, sense of responsibility, interest, effort yaku, maũndũ ta macio. Na tukaga atĩrĩrĩ, nona Thursday, every Thursday in the afternoon, tukaga atĩrĩrĩ, tukarehe guest speakers, makamarĩria arĩa marĩ either marĩ a gwitũ kana arĩa angĩ, makamarĩria ũrĩa maũndũ ma tourism makoragwo mahana. Kuma hau Kamau tũgagĩthiĩ kũrĩ kothi ĩtagwo air cargo. Air cargo nĩ ũhoro wa mĩrigo. Tũriganagĩrwo atĩ ndege ndĩkuaga passengers peke yake, athii, nĩ ĩkuaga kinya mĩrigo, na kũrĩ cia mĩrigo peke yake. FedEx, DHL, Magma, cio ciothe cia mĩrigo peke yake tũmathomithagia, na ti gũtitika mĩrigo, nĩ kũbanga atĩ layout ya ndege ĩno ũguo ĩhana, haha nĩho hegũthiĩ mĩciri, hena refrigeration haha, hakwenda gũthiĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, kinya live animals nĩ ikuagwo na ndege, pets cia andũ, ona nyamũ nene. Koguo ũcio nĩguo wĩra ũngĩ tũkoragwo tũgũta kũrĩa kwa Air Travel and Related Studies. Nĩguo onayo ĩkwenda ũkorwo mũndũ wendo tu, ũkorwo wĩna wendo ũcio. Passion, na tukorwo na very strong career and counseling department. Njĩraga atĩrĩrĩ, ndahũrwo thimũ ĩyo, twahũrwo thimũ tũgagweterera mwana na mũciari magoka, tukamahe counselors aitu a maũndũ ma career, tukauga atĩ ũrĩa ũyũ araria akwenda kothi fulani fulani fulani. Rĩu rĩ, reke ngũrie kĩoka haha kĩũria kĩa rĩrĩ, mwĩkithia wa igeranio, examiner, ũhoro wĩgiĩ rĩu mwana ũcio nĩ ahĩtũka, rĩu no one wĩra kana nĩ egwetherwo wĩra nĩ Aviation and Hospitality Solutions Limited, na graduation nĩ ciarĩ? Ndoria kĩũria kĩmwe ĩ, no nĩ ciũria ta ithano hamwe. Graduation nĩ kĩa June, every June na every December. Eh? Wĩra rĩ, nĩ gakuo ũkoragwo 99.9% akĩrũmĩrĩra, provided maũndũ merĩ nĩ ũkoretwo namo. Kĩmwe nĩ kũhĩtũka igerio ciaku ciothe, gĩa kerĩ maintain discipline, na gĩa gatatũ rĩ, ũkorwo ũrĩ a bit patient. Maũndũ ma gũtwara andũ kuma gũkũ gũthiĩ bũrũri ũngĩ rĩ, nĩ delicate, yendaga nĩ process ya between 3 months na 6 months. Koguo andũ matikahĩkĩke mũno, na mũcara nĩ mwega kũrĩa. Rĩu twatwara Serbia rĩ, kũrĩa Eastern Europe rĩ, Kamau arĩa marathiĩ gwĩka housekeeping na aya a kũruga, beginners, 210,000 nĩ mbeca njũru. Nĩ njega. Na nĩ akũheo gwa gũkoma. Eh? Na nĩ agũkĩheo, nĩ agũkĩrĩa tondũ akĩrĩ mũkawa-inĩ, na gũtirĩ na transport, ũrakoma thĩinĩ wa mũkawa. Patience na kaũndũ keho na mũndũ akĩhetũka igerio ciake. Nĩguo, thengiũ mũno. Mũndũ no oke kwanyu Air Travel Related Studies hihi kuongongerera kana kũnoranorwo? Ĩĩ, nĩ maita merĩ. Kũrĩ arĩa ngoraga makiuga ndathiĩte university kana kũrĩa mathiĩte no matiakĩheirwo international qualification, mokaga mwaka ũmwe, ngamahũra msasa one year, ngamatwara 6 months attachment, they are good to go. Kũrĩ angĩ moka makauga niĩ kũrĩa ndiathomete wega, ngwanjia o kĩambĩrĩria, na niĩ ngoragwo ndĩkĩrĩ open. Good. Atĩrĩrĩ, bwana Gakuo, thukuru nĩ nyingĩ Nĩ nyingĩ cirathomithania, yaku nĩ ya mwanya. Nĩ ya mwanya tondũ nĩ nga guarantee attachment. Mũndũ ũgĩheanaga attachment ati guarantee ĩyo niĩ njũĩ. Kaiga ũkarũgama ta rĩu tũkũ njũkĩte kwa media, ngaiga I guarantee attachment. Kamau, I have more spaces gũkĩra iria ndĩrakorwo niĩ ngĩ need. Kwa hiyo nĩ ya mbere. Ya kerĩ rĩ, na nĩ very important, ngerano ta ici. Ya gatatũ, qualification ciakwa ti local, international, nĩguo ciana ciarĩkia cukuru they can go and work anywhere in the world. Good. Na emphasis ya languages, nĩ tũkwenda mũndũ agathoma lugha ya kigeni, na nĩ heanaga harĩ mbia icio ndaigua ndagweta 1500 per day, atĩ mũndũ ũcio ndakakorwo akĩhĩtũkwo nĩ wĩra tondũ ndarĩ na language angĩhota kwaria. Nĩguo, tũririkanie namba ya thimũ na kũrĩa mũrĩ. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590. Charles Gakuo, college ĩtagwo Air Travel and Related Study Center, 0721 380 590. Na mũkoragwo? Tũkoragwo tũrĩ Karen, Dagoretti Road, handũ hetagwo Rhino Park Road. The best way nĩ gũka na ngari, wakorwo ũkinye Karen Shopping Center, either ngoe hau kana nguhe directions kuma hau. No kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ ũnjikĩrie kaujumbe kanini, kana nĩ thimũ ngũhũra kana nĩ WhatsApp, ngĩkũhe maelezo zaidi. Nĩguo, ciana ici Gakuo tũrakũrehera rĩ, nĩ anake na airĩtu? Anake na airĩtu. Nĩ andũ a mĩaka mĩnini? Ĩĩ, nginya 17 mekuo. Nĩ hĩndĩ maremenya, marathiĩ makĩmenyaga maũndũ. Exactly. Ũikaranagia nao atĩa, mũikaranagia nao atĩa kũrĩa Air Travel and Related Studies Center? Niĩ ndĩ ciana 800. These are my daughters na these are my sons, na andũ aya ti oru. Gen Z matikona kaũru ona kamwe ona kanini, but we don't understand them. Tũmehaga kamweke ga gwĩka atĩa, ga kwĩ express. No harĩ ũhoro wa dispute, tondũ kĩrĩa nini rĩ, wa gũkoma kwa arũme nĩ mwena ũyũ na atumia nĩ Mwena kando. ũrĩa. Kando, kando. Matiĩkaga atĩa? Matitukanaga. Matitukanaga, kĩrathi magũtukanĩra kĩharo-inĩ. No maũndũ maya ma gũthiĩ gũkũ na gũkũ mathaa matarĩ ma wĩra rĩ, aca. Uga ũhoro bwana Charles Gakuo. Ĩĩ. Wacoka kũrĩa Karen, ngeithanĩria mũno mũno mũno. Ĩĩ. Nĩ njũĩ onde acio no arata akwa, ũmageithia mũno. Uga ũhoro. Makwendete mũno sani, matiumaga harĩa makenire kwanja ngũgoro yongereirwo. Ĩĩ. Ah, na nĩ ngiumaga harĩa, Ĩĩ. ngiumaga hau. Nĩ nyonaga message ciaku. Ĩĩ, rĩu rĩ, Nĩguo. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri, njĩtagwo Charles Gakuo, Air Travel and Related Study Center. Ndehera mwana waku, kana arĩkĩtie last year, kana arĩkĩtie last year but one, ũndehere gũthondekere na ndĩmũtue a professional harĩ courses iria athomithagia. Ndaugire atĩ gũthomithia maũndũ marĩa niĩ njũĩ ma mĩkawa, mohoro wa ũgendi na ũhoro wa iwanja cia ndege. Ciana ciakwa nĩ njega mũno, ndĩmarorete mũno for the last 33 years. Ta rĩu ũguo Kamau, tũgathiĩ oke kũhaica Kilimanjaro for 5 days na ciana, because I'm part and parcel. Maugaga nĩ ndĩ mũbaba wa maũndũ ma tourism na ngetĩkĩra. Have a good day, Kamau na mwĩroreri, na tuge God bless Royal Media Service nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka ga kwaria na rĩrĩ na ciana ici na aciari ũrĩa twĩkaga, and there is hope harĩ maũndũ ma tourism. Asante, nanyi pia mbarikiwe. Asante. Air Travel and Related Studies, mbarikiwe zaidi. Thank you. Na wakati mwingine, wakati mnaenda Kilimanjaro, kumbuka kuniita. Na wĩke gatizi. Wĩke tizi biũ. Eh, ni tũnyamũ tũmwe nĩ tũtigagwo nĩ Thengio, nĩtũgoka na ndĩritũ wa ihũra. Asante sana. Thank you very much. Thengio bwana Have a good Gakuo. day. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma, nĩ ũhoro ngwĩkĩra mũkonde. Thengio mũno, reke tũkinyie hau God bless nĩgetha you. tabarĩra ya Kĩmũrĩ yũke. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tuma na Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ tuma na MCA wa Gĩthũrai Dionysius Mwangi wa Waithĩra, na rĩu twarigĩrĩria na Charles Gakuo, MD wa Air Travel and Related Studies Center. Namba yake ya thimũ nĩ akũhe nĩ 0721 380 590. Njugaga ti ta gũkũ Kumagwo karangi no karĩa ka mbeca. Thank you.